magara oguri wakorwo ndukiri o woike ona akorwo to mwaka okorwo ati wina mundu uri ukui ni ukorwo ati he mundu mutirithanetie he mundu ungiona he mundu ndona auma haha ni kumuonete otherwise njitikiria ngeithie mwiroreri wa Kameme TV matura-ini mothe mabururi kuria maragakinyaga na makiria ndigikirigana ni kugeithia jeshi yakwa kuria gwitagwo Embakasi North kuria gwira jeshi ni jeshi yothe tondu atumia no jeshi anake no jeshi ithuĩ Nairobi guku tuga tondu wira ni wira ri tutingithie kwigayania twegayania tutikinya riu ndiraga mutumia akaruta wira uria angihota kuruta uria urarutwo ni mwanake arute mwanake angihota kuruta uria urarutwo ni muthuri arute batane tugie na kindu gitagwo mboka itho kire turabatara baada ya siku ni mboka kabisa mundu inuke na kanyamo otherwise ndikimere uria ndimenyerera kumera ati marigitine tere bagaitana hoha na ndimendithirie gukorwo mena mahinda mena umithio thirikari-ini no ya William Ruto ndimere ni twamihang'ire na njira nene muno na muno twamihangagira ni gukorwo twari handu haina manu na tutingigituro o tuinaga kiriro o hindi na o toguo mwathani aruririe mbura kuragia na kiro keindo na turagia na magetha ni njua na magetha mambia ni meguka mihuko na twikire kio tondu utiririre muhuko no mwako ritaga gathima kau na nigetha gathima kau gakuihuriria mutungi na nigetha mihuko yaku ikorwo imega koguo ni tutonye ku biacara-ini na twina indo nyingi muno thiini wa thirikari ya William Ruto ni ngucera ku matura-ini ku Kianda anakera marutaga wira wa car wash cio ni ngumarehera macini cia guthambia ndina nyingi aria mekaga mawira ma gucina na cio ndina macini icio cia gucina ni ngumurehera ku Kianda na ndimurehera ministry icio itukombithagia mbeca nigetha imutaririe mutige gwitigira gukomba tubeca tu tondu tutirehagwo na interest tuhure biashara kabisa. Thank you muno mukiria Muhesh na ni njira njega ya ku empower andu na mundu angenegera kaundu ekage ni undu wa bata muno makiria ndirakuonete Mombatha ndirari kuo kimya kiu kiretikirire na ni ukurikana wega ni twona cukari woreire Thika container 20 cia cukari na thutha wa cukari icio gukorwo no wakionire no wagerire magenda mbea na ni cukari wari condemned tukiona ni gwati munene muno ta kamiti ya biashara gukorwo ati horo ucio gukirwo uguo na wage gukinyerwo koguo ni twambiririe gutwirio ucio na ni tutwiritie tucamanitie na andu metagwo KEBS tukamenya haria makinyitie wira wao tukacamania na andu metagwo agencies iria ciandiraga na clearance icio na tukacamania na andu metagwo KRA onao na tukamathikiriria na riria twokire gatagati ka ndeto icio ni twakorire ati cukari ucio ndore wiki ni kuri cukari watigarire port o wale condemned no ndukoretwo we destroyed we kuo kana guo no wagire maguru niguo cio na container ci hingure no twakorire imwe itiriki ni cia borirwo koguo ndikio twari kuo na yakiri nyamu itagwo fact finding na tugikorera ati kwina container ta 49 no maina yake ngure utinona ndonene ni kindu gitagwo ignorance tondu rakora ministry ya devolution ina container ihulite mucere wa kuma China na ndihingiririo hau ni gukorwo ati mucere wale muru na ndihingiririo hau ni tondu kuigotire ari hago tondu yari donation ignorance tu indo igakorwo itirathukira Mombatha na itirakinyira murei na ni ciarehirwo na ikiheanwo mundu akaigino tu koguo maobici maria twina muri riu turorete gwita andu acio devolution tondu magire gutwira atiriri to kuri andu makuone ngaragu na tureroreire gukuru muno mahinda mangiri gunia container ngima ekuite micere 500 gunia ri igikorwo niki ituragia Mombatha igika na iciari ndiakire wiki cio ingi ni mwakuire iyo yatigitwo ya wira uriku na itura hau yetereire ki tokono biashara nigetha maundu macio akora ati twina andu mario ku thina wa system no amatire macenje attitude na ni andu matahotaga tukinyiri kiro citu ko kwina mathina manene muno ngiona na mathenya ona kukeyara icio tondu ukora gwe cukari warehirwo 2004 urio kukomete uranunga kinyoga ita molasses ugacino container igacura iguru igacura igathira igatigara ikiferi iguru cukari ugakorwo uheaga na riua na mbura yoka guku thi no kununga kuranunga nginya environment yakora ti njega no gukora ati gutiri mundu uramakio ni horo ucio
tondu andu ni marekira kiria mundu arokagira kuwa gikira mondo ndai na wira ucio ungi oguo twina mubango wa gutigirira ati to container to icio cia sukari kwina indo ingi cia kondemirwo nyingi muno kwina counterfeit nyingi muno ni tugwika uthuthuri ucio wi wothe holistically na nigetha KEBS matwire indo iria ciothe makondemete ci port nayo KRA itwire niki naki na kire kigiritie ikoro kiumite port agoni gakondemirwo na niki kiregete kurihwo agoro ti gukondemirwo gakondemirwo thina ni uriku macira maria megotini ni maigana maria magiritie giki na giki ikoro githiite ko destroy na hau niho tukinyitie hiro ucio na takamiti ni tunyitite horo ucio anda tukaunyitira haria wagirire tukurekiriria Thagio muno makiria na ndeto no wega tukimenyere na no wega ni tondu wa wira uria murathii na mbere na gukiruta hena report ingi ngwendaga tumurike haha ni tondu mweshimiwa jugaga mwiko ahutio riu ndwi ha nige kwa tuga tuhirwo mawira maingi muno haha mweshimiwa ndio kana ni wonete uguo ni gatheti iriko gatheti no ya Daily Nation ri ira the two tribes got nearly 60% of KRA slot riu kuratuika ati ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ tũraheo mawĩra marĩa maingĩ thĩinĩ wa thirikari no ramenya ndeto ĩno ti rĩa mbere gũkorwo ĩkĩandĩkwo magathĩti-inĩ maya ũrĩa atĩ community kana rũrĩrĩ rwitũ rũkoretwo rũkĩheo mawĩra thĩinĩ wa thirikari mũtũ wa mbere nĩ wega Kenyans makamenyaga ũndũ ũmwe ũingĩ wa kabira icio irĩ igĩrĩ ũrarehire gĩtĩ kĩa Uhuru tamu igĩrĩ ũrahe mũndũ wĩtagwo William Ruto tamu ng'ima na most likely no tukumhengi andu acio ri matikoragwo maria gwacuhio ni andu mara exist koguo na population na ngikorwo thirikari itungataga andu kinya mawira-ini population iyo yagirwo kurerio nyingi tondu kiri kuo na kila mahali ukorwo no nyingi uigi ucio ni ngai uheanaga buri na ndungiuga andu acio ni ukumathurumu umeme haki yao maria ingi ugete tondu no mariaga akirogo maigana na nogo ciehana kogo 60% ona ntonini yes to ni ukora mawira ma maingi andu aria matuma mawira macio ona marutike no aya andu ane managana makiuria ati andu aya ingi no arihia igoti aringi muno na no marihaga igoti rira inene andu atuturagia ta no this time tumaturagia na muhuko witu ri na magoti maria turihaga ni maragia wathie Nairobi teno andu acio aingi no marakorwo mai contribute makiria ma 60% ya revenue koguo uguo wingi witu thina waguo no tukigairwo keki no tukiruta indo citu tutikoragwo turaingi ucio ti undu ni ngienda gute mathaa ngidebate na mundu tondu ugai andu acio ngimatio kureha magoti inyua nini murehage yes na mugikurie bururi yes agwa mutigonda cio makorwo mawira-ini kabisa thagio no gaboro makiria ndeto yo ni wabata tondu riu ningi no imugiko yaria rimwe ni hinya agakwa no na tutigakira na tutigacai we never should no sairu niki iyo ni haki yetu aikuru hinde ya maruta turio noguo turaruta ona hindi ya kuria noguo tukuria na hindi ya mawira noguo tukuingiha na acio ngitubatire na thina ona ona moka mabiririe to ni ya Kenya no ndungira uraruta magoti ma maingi we ukiria magoti make nduonaga tuconokaga ndiro inukia ciringi 28 akinukia ithatu yes na ukona ngo ni kihoto we ukiria cia buri tondu kiri kindu generataga kindu lehaga kibwa no ni ukona kana muno wandikirwa andu kumawira muno no yo ruta magoti ndakandikwo ayo horo ucio thagio mwash no gamuno makiria na twakeigua tukire na njamba cia guturwirira titwambia kwanirwo tucoke ucio no ngicirerwo ku ni twambia kurengwo ucio ndungihia no ngicirerwo na tutiagire gukira ona ndagika imwe ona wirie mwange tururia njira yo no kumanwo yes oguo cia inene ya population ona cia indo no cia mawira cokerio roguo yes and we cannot shy above that yes koguo muheshimiwa ndwe hindi iria mugikuyu acemania na ona tuthe kuroho rwigie mawira maya ni gukorwo kwina history ya hindi ya mugikuyu acemania aria ndeto yo ni ruragira andu aria angi muno makiria ni tondu gutuikaga ni tuingiria ukavira na ni twambia guthukia thirikari aria angi othe maturagia tradition ciao no mugikuyu tari ukavira no andu acio ngethe ni kabira yes no ngimakora no mugikuyu witikagira gutukana na andu aria angi wega piu
koguo matige gwiciragia ati mugikuyu ni nuthu onake ni muiyuru to na aigaraine nao to koguo hatire handu ugagire gukorwo ati no mugikuyu wonaga na ndukwenda muthuri ucio agicira ndundu citu iciagire guthira na tutiagire gukorwo tugicai gukorwo tugicamania aikorwo ciangi matihingagirwo makagirio watho uria witagwo wa andu gucamania na gukorwo ona magicokaniria meciria uri protected mundu ucio ungi no protected mundu uria witagwo mugikuyu na kwa mugikuyu ndari hindi anginyiha atuikete right imwe ciake igatuika curtailed hakuna na andu ndu matiga gwitigagira na wakwaragio ona cara luku yes ni nyona andu magitigira ta mekwaria na gukurungurwa metha ni ona William ndagigiria njarie tondu kihoto giakwa riria nda tukura turaikagia ni turaragwo ati ciathire cia ikurukire oguo kio kiu kirariho ona twakinya handu tukona tutiratoro wega tugacira na tugacira na mugambo umwe tukuga andu itu apana ona ngoro no mugwiciria kuri ndu mungibanga iteci ithwe ni tuhairwo kuringana na kiria twagethire huko tutikora kuona ningi ati mawaziri maitu na mambiri kumunywo tutikora kuona maps maitu na mambiri gukorwo aca tuguikara na kihoto kiu gitu na wakorwo kwe mundu uhititie wamunya mugikuyu cokia mugikuyu kabisa no ndungikunya wamunya mugikuyu gatwikirira ungi hau tutigitikira thank you muno makiria muhesh turathi na mbere na gugicira na ndeto ciikuhutia na mucii ngwiraga no nginya tugagicira ni tondu gukiragwo cia mucii ticomo na kagwaci kamwana wene no gukagio ko gakioria mwaki noti kako muno twina njamba ino ya gatundu wanyina no muhaka maina na thirikari reke nake tuigwe reke ngwire igitemo ithie kuria kungi ciambiririe yabagia mahena na ihenya yambia na muci okay reke tumbe to mureke rugano kana rivoti haha ya miario no ya thayu ino igukwa bunge maratumirwo wira na nigetha tukorwo tugicokereria na mubunga kuria gatundu ya muhuro korwo agikingira thiine wa studio tukorwo tugikinyitanira tuthie na mbere tugicire twire tucire twi hamwe twira wira wo itaritari nduru ihoragwo na njugume mwe twambe twamukire miario ino ya micemanio ino ya bipartisan ndika no bipartisan alafu tucokereria thutha wa thikũ ithatũ cia kũharĩria agenda cia marĩa megũtongoria mĩario-inĩ gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro, kamĩtĩ ĩrĩa ĩgathĩkĩirwo kĩbarũa gĩkĩ nĩ ĩheanĩte mwerekera. Kamĩtĩ ĩrĩa yathĩkĩirwo kĩbarũa gĩa gũtongoria mĩario ĩno mwena-inĩ wa thirikari ĩratongorio nĩ wakiri mũthomithia Nkolu, Dr. Linda Musumba, Nick Biketi na Dr. Duncan Ojwang. Mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni, Professor Adam Solo, Zainab Abubakar na Rini Ngugi nĩo maranyita itemi rĩa gũturanĩra agenda iria ihanaine ona kuheana agenda iria ikwambĩrĩria. We shall be briefing them as much as we have individually briefed our teams. We now want to brief them on what our expectations as a team are to help us realize the objectives that we have out of this dialogue team in the quickest time possible. We have also indicated that we are here to engage in good faith in line with our laws and our constitution. And we want to believe we are all here in the interest of the Kenyan people and the Kenyan state. Kuringana na mũtaratara, ũnyitanĩri wa kamĩtĩ icio ũtanyĩtwo kũharĩria agenda iria ikũheo mũhari wa mbere, gũithĩrania ũhotekeku wa kũhũthĩra mamwe ma mendekithia ma kamĩtĩ ya mĩario ya mbunge ĩrĩa yaharaganire, na thutha ũcio mũtaratara ũyũ ũtwarwo mbunge-inĩ cierĩ ya kĩbũrũri na Senate, kũrĩa spika erĩ megũthagania ciikaro cia kũhĩtũkia wĩra wa kamĩtĩ ĩno kĩwatho. Have a secretariat that as we agreed last week, myself and the leader of minority in the National Assembly were to engage with both speakers of the House. We have engaged with them and they have been gracious enough to grant us a secretariat that will be helping us in putting together whatever we need throughout this engagement. Both sides had their set of agendas and it's important they get synchronized, and that we leave to the technical team to be able to provide the way forward. Once that is agreed, I think we'll be on our way. Kiumia-inĩ gĩkĩ mbunge ya kĩbũrũri nĩ ĩtanyĩtwo kũhĩtũkia wĩra wa kamĩtĩ ĩno, no mbunge ya Senate ĩrĩ rũtha o tiga spika thaganirie gĩikaro kĩa mwanya. No na mĩario ĩno ĩgĩtanywo gũcokereria Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte, kũrĩ na wagagu wa kĩrĩa Senator wa America Chris Coons harĩrĩirie warĩ thutha wake gũcemania na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga mũthenya wa ira.
Coons egutanyitwo gucemania na President William Ruto umuthi ende riboti cia kana ni macemanĩtie itirĩ irahithũrio. Coons akoragwo arĩ ũmwe wa atongoria arĩa mehoketwo mũno nĩ President wa America Joe Biden na rĩrĩa anacera bũrũri-inĩ matua marũmu nĩ makinyanagĩrio. Mwaka-inĩ wa 2017 Coons nĩ arehire hamwe President wa kana Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ngeithi-inĩ cia ũrũmwe, na mwaka mũthiru mweri-inĩ wa ĩnana arĩ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra ithurano ciatabanio na thayũ wa arũmio. Icera rĩa kerĩ rĩ mĩario ĩrathiĩ na mbere no thimũ ĩtarĩ irathimũrwo. Ũndũ ũyũ rĩu ũkĩambatĩria ũrugarĩ wa kĩũteti kuona mĩena yerĩ yugĩte ndĩrenda kũrutithania wĩra thirikari-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Ocio nĩ Mwaũra Ndung'u nĩ mwandĩki witũ na riboti ĩyo ĩgiĩ mĩario ĩrĩa yakorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩingĩrĩra na wĩra ũrĩa ũrakorirwo ũgĩgĩtigĩrwo rĩu mbunge ya Mheshimiwa na nĩgetha makorwo makĩgitĩra ndereti ĩno kĩwatho. Mbere nene Mheshimiwa nyambe ngũnyite ũgeni. Nĩ ngatho mũno. Na ngũnengererie mwaro ũgeithie mwĩroreri na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ rwega twaheo nĩ Mwathani na gucoke muhera ni ndo gukorwo mathaa nĩ menda kuhingica kidogo no ningĩ tutigĩkĩrorithania na Bazenga ni ingĩkauma gatundu nginya gũkũ ri na mũndũ ũyũ twakuya rauma haha embakasi ri anũ nĩ makirwo bara ĩno ya igũrũ ri rĩu no nĩ ũkinya na ihenya mama ino menye Nairobi nĩ ithuĩ na andũ matigakwĩrage mararaga tu mararo Nairobi ĩno koguo gĩgũcoke muhera kidogo hau ũkĩndekere no ngeithie mwĩroreri muno wa Kameme TV na andũ arĩa othe maragia rũthiomi rũrũ rwitũ ndakorera ndereti njega muno ya ũhoro wĩgiĩ andũ aitũ na njuge mũndũ mũgĩkũyũ ndakanakorwo hĩndĩ ona ĩmwe akinye handũ agatuĩka atĩ nĩ araigua thoni kana nĩ aretigĩra gũthiĩ arũgamĩtie mũtwe awoete na igũrũ. Gũtirĩ mahĩtia mũndũ ekĩte gũciarwo mũgĩkũyũ na ithuĩ twarĩ kuo nĩ ithuĩ twĩ kuo na nĩ ithuĩ twakorwo kũndũ kũrĩkũ nĩ twakorwo kũndũ gũkũ hatirĩ ũhoro wa gũkorwo guoya and we have no apologies gũkorwo mũndũ mũgĩkũyũ tũtirĩ na apology ona ĩmwe. Koguo rĩ nĩ ndaigua ndereti ĩyo na ngĩre mũgĩkũyũ harĩa ũrĩ ũkĩroka wathiĩ kũroka wĩra-inĩ tafadhali thiĩ wĩ mũgĩkũyũ na ũkorwo wĩ mũndũ ũraigua ena mwĩtĩo na ũkenete nĩ gũkorwo wĩ mũgĩkũyũ tondũ ũguo nĩguo tũrĩ na maũndũ mau maratuĩka atĩ tweherio he kaũndũ mũtumia ũrĩa marata wakwa wĩtagwo wa maratha wa kũrĩa Kĩambu ona mwathiĩ kamĩtĩ no ithuĩ ingĩ ona mwathiĩ kũrĩa ndikwenda kuga nĩ kuo harĩa ũguo barabara ĩrĩa harĩa rũgongo no ithuĩ ingĩ tondũ rĩu rĩ ona woka ha university na ona wathi kamĩtĩ no ithuĩ ingĩ na ti kuga atĩ tũrĩ aici avana nĩ ũrĩa population itũĩkĩte atĩa ĩigana ũngĩthiĩ wĩikie andũ handũ woe neti gũkũ Nairobi wĩikie neti ũguo woe andũ 15 arĩa ingĩ hau thĩinĩ mekomeke representative sample arĩa megũkorwo hau rĩ tũgũkorwo tũrĩ o aingĩ. Koguo rĩ ndũngĩanjia kuga tũrĩ aingĩ wĩra-inĩ tondũ mawĩra maya mandĩkanagwo nĩkĩ mawĩra maya mandĩkanagwo kũringana he interview ĩkĩragwo TV ngathĩti-inĩ kana kũrĩa kũngĩ kana mĩtambo-inĩ ũgathiĩ andũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria andũ magathiĩ mageka interview ũgatuĩka arĩa mahĩtũkania aya ndũngĩra mũndũ tondũ wahĩtũka rĩ hĩ twambe tũrore kana ĩ mũgĩkũyũ avana it has been always be on merit. Yes aya thank you mũno makĩria nĩ tũingĩre thĩinĩ wa ndereti na nĩ wakĩigua ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩ gũkũ bũrũri. By the way Bazenga mĩario ĩno ĩrathiĩ na mbere ona tũkinyanĩtie nayo kũ ũrona ĩgĩthiĩ atĩa so far kwĩna meeting igĩrĩ itabanĩtio ũrona tũgĩthiĩ atĩa? Twambere ndona rĩu ndiĩ ndĩona ta agenda iria iragomanĩrwo gũkorwo ciguithanĩirio na ndirĩ na hĩkĩkĩ na mĩario ĩrathiĩ na mbere tondũ ndĩrĩ handũ ĩragirĩrĩria bũrũri ũkorwo ũgĩtherema. Bũrũri no ũrathiĩ na mbere na mĩario niĩ ndirarega ti mĩario mĩũru no nĩ atĩ ithuĩ nĩ twaheanire kĩndũ gĩtagwo shurutisho atĩ rĩrĩa mĩario ĩkahingũka ya gwĩciria atĩ kũrĩ ũndũ andũ mangĩciria atĩ thirikari ĩtuĩke ya njatũro iria ciĩtagwo national accord rĩu ĩyo tũtigakorwo tũrĩ mĩario na no mĩario kwaria tũihũrie mathenya marĩa mekuo tondũ twĩna nyamũ ĩtagwo electoral commission nĩ horo mũrungu no ũkorwo twĩna vacuum teo mahinda maya twĩna mũmbunge ta wa Banisa nĩ arĩkirie gũtũtiga na twĩna kanjũra ma MCA maingĩ mathiĩte na mathenya macio a Kenya acio nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo equal representation ta Kenya arĩa angĩ nigetha haki ciao ikorwo igĩkinyanĩra na maũndũ macio matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩcerithĩrio atĩ tondũ tũtirĩ na commission. Koguo no njuge atĩ angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩtagwo breakthrough ĩngĩoneka ya kũhingũra barabara ĩyo ya commission the better tondũ ndiũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ acio twaheirwo
equal distribution of commissions tondu mahetwo mundu umwe Azimio na ithu tukaheo mundu umwe no ne maiguire matina nyotokana bakira kuheana mundu wao riu ni wega tuthikiririe kiria gitatumire tuike gutwarana na composition yo yothe ri monaga kibuthira ha niki gitamatonyaga tondu mutino na munene maina ni ati gutiri hindi guku karehe angels matuke ni omeguthi ma office matuke ati no mo ku represent hindi ciothe uriko wa ni kama kana Njoroge kana Ochieng no ri ongi na ikorwo tutire korwo twina trust tutire hoka ithui ati no mwaka hi wone karana nigetha ukorwo ugitrust ati hena mubango ri ni nguga undu umwe ni ati kuria tumite kuraihu na ithurano iria twikite itutwarite gacira kamwe ugakora ati Laira no waingatithirie mundu witagwo Isaac Nyau akiuga ndangithii githurano na mundu witagwo Isaac na Isaac akinengerwo nyamu ciitagwo package mena timu yake makiinuka guke constitute area ikuo current ino current ndinakorwo yakorwo in his favor at all na nä akithä ithurano cigana ona kinya exit ya chairman ya kinya ainuka koguo ri ti thina tukoragwo wi commission no thina ukoragwo ati ni individual tondu vendetta yaku igikorwo ndiraigana na Kenya matiramekinyaniria ukubure commission kana ukubure numbers to numbers yako stiri on your favor how do you make tondu gutire mundu ni kudiclare utahotete tondu kuna threshold and 50+1 if you have not garnered it you don't have it and you have lost it na how no tugukira ni tondu wa miario ria irathio na mbere mweshimiwa ucio ni umwe na riu ucio ngediera kwariria tondu ngo ni office eo etagwo ya opposition leader ni ati twina new structure thini wa the current structure of the government ati twina minority na majority in the house no kiheririe structure yo nigetha guikorwo utiri minority ni longa nigetha official opposition agitake back his position no ni thina kingihota gukorwo ni guthaka political na kihorerie ngoro cia andu I have no problem. Reke tuthi na mbere nigetha tugicokerie muheshimiwa ni tukwenda kumenyekana ni mwina muhwa muraikia thiini wa tuigwa committee technical team ni rathie gukorwo gietha point ire gukorwo ikiariririo ndetweyo inywe mwiha ni getha tumenye tondu mugire mugikuyu tukorwo twina ciende citu tucio eta iguru ri haha ni turagina mahi kidogo. Okay, tugithi na mbere na eno twari riko tukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya kana gwe tukira thiini wa Facebook ya kwa maina keumo na nigetha tukorwo tugithi na mbere na gucenjania meciria ni tondu gwiraga mutumwe nduri wa ng'ondu na mugogo umwe nduri wahingiriria uko ere ni gukira umwe kiara kimwe gitire kiuraga nda ndira ngomba gukumenyithia we ukoretwo na thina wa mai ati Marginal Solutions ni makureire kihonia kia mathina ma mai we wi hau na ni urathinika ni mai tiga guthinika ringi tondu riu Marginal Solutions area ni kambuni hurani hari wenji wa mai ma borehole guku bururi-ini na niratwarithia wira ucio wa kwenjera andu mai guku bururi-ini na gitaru kia East Africa kinyagia umuthe ni menjete marima matanyiheire kana borehole itanyiheire ngiri imwe guku Kenya na East Africa na riu uhoro mwega ni ati mena mubango mwega muno wa gukorwo mai gutoborera mai urihagirwo kahora kuringana na hoti waku wa kimuhuko iretwo malipo kana borehole malipo pole pole riu ndwagirirwo gukorwo kimakio ni mai thiini wa nyumba yaku mucie factory mugunda-ini ona kana thukuru ni tondu riu Marginal megwitwo Marginal Solutions ni magukorwo mari kihonia gia thina ucio wothe ukumarutana kwihi makore haria Marginal warehouses barabara-ini ya guthie Juja Farm ni ukumakora hau kana mahurire thimu ni tondu ni cikinyagia ndeto mbere kuhitukira 0722 969682 kana 0722 993523 0722 993523 Andirie nao na nigetha morie mutaratara ni uriku na uria ungikienjerwo mai gwaku utige gutura ururaga kana uthinikaga. Marginal Solutions, a solution of all your water needs. Andirie nao umuthi na nigetha nawe ukorwo ukihumuka no kinyotoka nyota ya mai. Mheshimiwa. Very good. Meri rathi na mbere riu ni twagia na micemanio iri turaigwa ni next week gwiciria timu ikorwo twarite mendekithia kana agenda ziri gukorwo ikiariririo thiini wa miario ino na haha niho mundu aroria atiri tondu mugiko ni ndakumenya we thiini wa miario ino inyu mwina itemi kana no guthi kurugamirwo ni ni itemi ririku inyu mwina rio ta heshimio mwene kihumo ni mundu wakwa ni ngoro Kenya mbejire muthamaki nigetha agwete hau akiuma hau tondu he kanyamu maratindika hau getagwo inclusivity
ageria ukahutia tondu kau ni kanyamu kamwe wa mbere ri nie woni wakwa ni ngurani muno uhoro wigie miario nie ndi mundu witikitie uhoro wa gatiba na watho na andu maiguithaniria ri tuiguithanirie mwaka wa 2010 tukiuga ni twathondeka gatiba itu njeru iri tugaidaga na turithiano na either tuiguithanie twina gatiba kana tutire na iko twina gatiba ri gatiba ni yugite uria githurano gikagwo na uria thirikari ithondekagwo na kuma haria wathi article 133 132 131 gwikuru kwa uguo igakwira president ekaga atia mahinya wake authority yake na maundu maria agirwo gukorwo gikatia akiruta no uria githurano gikagwo githurano giekwo githiagwo igoti uhoro ucio gikatia ugathira na thirikari ni yathuru ihinda riu ri ikaheo kanya ga gwikara miaka iyo itano i make decisions ciayo bunge ni athii kwa gonio mwana uria wa andu aria aingi kana mwana wa andu aria nini andu aria me bunge mathima make decisions ciao mutugo uria turona kana kaundu karia turenda go set ka precedents karia tura set ati turieba go suspend constitution tugathi kwariria maundu maria maratuika makariririo ma ohoro wa cost of living maragirio nyumba ya thigira uria munene wa iciriro kuria bunge nikuo maundu ma cost of living ma discussagirwo nikuo maundu ma watho wa finance bill na finance act udiscussagirwo maundu mo materetagirwo ku ohoro uyu twanjiriria wa guthie ndereti cia kando ni undu wa mundu umwe utaiganagira na reke gwire gutiri hindi tukahunia Raila maundu maria endaga ona ndina uma ungira Raila umuthi atuike president agitikira no ekuga hena gathina hau ambe arege auge arenda gitikira kia kuregana tondu niguo koragwo hana riu ni uhoro uratuika wa inclusivity ri ngurie no nginya twitikanirie either tucenjie gatiba tuge gatiba itu ri no nginya gakorwo na handu hariteretagwo tondu twakiona watho uria wikiritwo watho wa kuga guikarwo na nduratu favor kana tuge gatiba ino ni rigicenjagio o miaka 5 nigethe kirore andu aria meki uhoro wa gutuika ati tucokie ati maundu mama ati thirikari ko na inclusivity nduri githurano gikire giaki ingithio muthi tondu gatiba ni itikiritio no muthi no thie Nyarugunga ndugame ndemo bunge ku igithurwo ni muge ati ngania ndanathurwo koguo twambe tweherie uyu wa thurwo turehe mundu ungi maundu maria maririirio horo wa katiba ni horo wa 2/3 majority kuga arume na atumia maiganane kuria bunge no horo cio ri ni tugire tondu thirikari ri no yarika bunge ri yari ho ni ahetwo mendekithie ni mundu gwitwo CJ Maraga ugatuika ibunjwo tondu ni regete gukinyaniria gikiro kia andu eri kuria atatu kuma kuria atatu 2/3 majority kana 75% ya andu makorwo me maria muhirigo mo wa Sara kana Ibrahim kakuiga atiriri no nginya twitikire kufuataga watho uri hana ni unginjuria bazenga ni tucingithie miario ikuria Bomas ni gutera mahinda mandu majority leader iro okora yuka bunge tutarate na turamatende tuire ciagiro okora kuria bunge but ni ndamenya haria thirikari ino kinyite na haria president akinyite akuga atiriri tondu andu aya marehire inegene muno ri reke tukerie twi no ni tondu ine gukihinyiririo wakioreke tukiarie tuikare tuigure uria megora wikate no menyona ninyonaga atumia aria riu mena twana guku uguo ninyona riu mwana ni umuheire irio ni arite ni anyuite ni ogete ni aranegena he kanyamu keho ona gaikio kanu uguo kana gatiriria gatiri na uhoro kahana geto pacifier kanyamu kau niko tuhete andu aya tukamera tamba imukirie kanu to riu ni mugiririe twarie kanyamu kau gutiri kindu ni unginjuria ndigwiciria he maundu manene mekuma bunge to riu ri andu aria mekuria magithimo ne mendekithie maheane ni megikirwo watho-ini ku akagererio ku which mechanism ya watho ni tondu watho ni ugite atiriri bill ya ukari igeragirio bunge na ungiaga gukenio ni uria bunge yatua ri uthii igoti-ini nigetha igoti ritue nigetha uhoro uke utuike watho andu aya marie miario ni mararie ri igoka ati tuike ni atuika watho na ituike ni atuika ya kuramatu ikagera ha nigacokio bunge koguo igoka bunge nige tuikare thi bunge tutue cira riu ri ni wira uriku urathi na mbere kuria ona wetikira kuruta wira uyu tondu aikorwo ni uramenya ni urabatara bunge iratify ka first of all ni muragitira kioria kira kira maina ni atiri waruta bats and talks bunge wametwara nja ri no urabatara bunge ria igacoka na confidence from the first from the state urabatara hota atiru mendekithia mayani tondu ndenda unjira atiri maina kuma na we mundu wa guko na we mundu uyu wa thori ta njira ati nini
Kalonzo nĩ mathiĩ na icungu na nĩ mathiĩ nĩ maiguithanirie mauga atĩrĩrĩ tũkwenda ona magatua atĩa watho mangĩthiĩ ũmũthĩ mauge gũtirĩ hagwo igoti-rĩ kwa mũhano-rĩ makaĩhetũkĩria kũ kaĩ thirikari ĩno na nĩkĩo mũraheo wĩra ta rĩu thaa ici thĩinĩ wa mendekithia marĩa mekuo-rĩ nĩ mũraheirwo wĩra mwambe mũhĩtũkie watho wa kũgitĩra kamĩtĩ ĩyo ĩrathiĩ na mbere na no twende kũmenya atĩrĩrĩ mũtaratara ũgũthiĩ atĩa nĩ tondũ no nginya moyo protect kũringana na mendekithia marĩa meho nĩgetha wĩra ũrĩa wothe mararĩrĩria ũkorwo nĩ mũgitĩre kĩwatho na mbunge ya bũrũri na senate nĩ inyuĩ mũhetwo wĩra ũcio. He maũndũ ngwenda wambe ũmenye maina kĩhumo atĩ ona ũmũthĩ kwĩ maũndũ mbunge ĩtangĩhota gwĩka. Ta rĩu mbunge he maũndũ na nĩũĩ he maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩhutia structure ya gatiba karĩa twahetũkire 2010 nĩ ũndũ wa gũkagitĩra na nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩatũmaga gũtuĩke atĩ maũndũ mangĩ no nginya tũthiĩ referendum nĩ mĩtugo tena ũrona tondũ andũ arĩa mathondeka gatiba nĩ mamenyaga kwĩna andũ makenda go sideline gatiba mahetũkĩre na gũkũ njĩra cia ngungo na gũgĩtuĩka no nginya ũngĩenda gũcenjia maũndũ ma watho ũrĩa mekĩrĩtwo gatiba-inĩ kau no nginya ũthiĩ ũkoria andũ na no nginya ũthiĩ ũrie mũingĩ na nĩ kũrĩ threshold atĩ no nginya gũke na signature milioni ĩmwe ĩkorwo cianjĩrĩirio nĩ by ũhoro wa mũingĩ kana ĩkorwo yũkĩte mbunge ũhoro wa mĩario ĩno hatirĩ handũ niĩ ndĩrona kĩwatho tũngĩthiĩ atĩ tũmagitĩre na njĩra ĩrĩkũ it will be illegal ũgakorwo wĩ ũhoro wĩtagwo irigũ ũgakorwo ũhoro ũcio wĩ irigũ tondũ rĩrĩ ndũgakorwo wĩ na mũtaratara wa watho hatirĩ hĩndĩ ithuĩ tũngĩhota gũthiĩ kuga atĩ he hĩndĩ gũkagĩa na nyũmba ĩngĩ ya icirĩro ĩkoragwo Bomas. No aya mheshimiwa ndeto ĩno ĩgũgĩtirithia atĩa tondũ rĩu-rĩ ona nĩ ngathĩti ĩrĩkũ ĩno ndĩra nĩ nyũmũ ĩna cabi reke tatiga tuone mheshimiwa na nĩgetha tũmenye kana mĩario ĩno he andũ ĩrathiĩ MPs hold keys to Bomas talks nĩ tondũ parliament rĩu no nginya ĩkorwo to pass law ĩrĩa gũkorwo ĩkĩencourage mĩario ya Obasanjo na kũmĩshield nĩgetha ndĩgakorwo ĩgĩthitwo then ũrenda kuo mũtirĩ na responsibility na mĩario ĩno gũtirĩ kũndũ niĩ hakwa Bazengari ekwaria hake no niĩ hakwa ndigakorwo ndĩ part ya kũmutilate katiba. Wa mbere nĩ atĩ ndeto ĩno ĩikarĩrwo thĩ mũnyaka wayo-rĩ nĩ tũramĩtĩtĩrithia wega mũno rĩrĩa tũrarĩ icera rĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ na mũthamaki wa bũrũri-rĩ he alluded atĩ we ndarĩ handũ etayarĩ ũhoro wa ngao cia mĩgate ngakĩũria atĩrĩrĩ tondũ ona arĩa twatũma thĩinĩ wa gĩikaro kĩu nĩ moĩ kĩrĩa ithuĩ ngoro citũ irenda na kĩrĩa tũtangĩenda ũragũtwĩra atĩ nĩmegũcoka matũtindĩkĩrĩrie tũnyue ciĩndũrũ hau nĩhe ũkorwo he haritũ na gekarĩma tondũ mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa mena mũndũ ũgwĩtwo Mbarire-rĩ magatũra nĩ macenjia stride macenjia mũsimamo makorwo rĩu ningĩ nĩ maragũra mũsimamo ũngĩ-rĩ ithuĩ no tũmenye rĩu ti ithuĩ maratetera tondũ rĩu ndigwĩciria mĩario ĩyo ĩgũ structure atĩa ĩtuĩke atĩ ndĩreciria ngoro nĩ cira ũrarĩrĩrio kana nĩ cira ũrahutia this constitutional mandate ya gũkorwo atĩ ũhoro wa 2/3 and 1/3 no mbunge ĩka implement na ndũngĩforce mũmbunge mũthure ta niĩ hũre kura ũrĩa ũrenda ĩũkaga ĩkagwa anene mamĩhete nyamũ ĩtagwo okay no yakinya mbunge gakate tondũ mũmbunge avotaga independently na ndĩrakũra tiga kĩrĩa tũtangĩenda kũgũithia thirikari tũtangĩgũithia maũndũ maya mangĩ mothe kĩrĩa ndĩraigua gĩtirakenia andũ akwa kĩu no ngũgũithia ũguo nĩguo ndakwĩra koguo na kamĩtĩ ici atĩ tũciratũhe mbunge-rĩ nĩ ndĩreciria o mũmbunge ena kĩhoto gĩake yes na rĩu haya andũ akinyaga na korwo nĩ kũhwipwo-rĩ ũkera mũnene ũkamwĩra haha tũtirĩ na wega wake nĩ atĩ ũyũ nĩ athikagĩrĩria na mũtingĩrũa nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũraigua mũsimamo waku atĩ gĩtingĩmerũka koguo nĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ mĩario nĩ ĩcirwo na andũ matikarehe conditionalities atĩ no mũhaka makũithie mbunge mũrigo kĩu muonire mbunge ndĩagĩrĩire gũcirĩrĩra mũkĩruta njarĩ mwagire imani na mbunge gĩtige kũbatara mbunge rũciũ atĩrĩrĩ nĩ twerekeire ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ referendum nĩ tondũ tarĩu ngĩrora maũndũ marĩa marendekithio-rĩ
uhoro wigie otogo muiga leader of opposition ndiye kama mukumithondekera mbunge kama mugwika atia uhoro wigie giti giki kia cabinet prime cabinet secretary gukorwo ni kimwe kia maria marendekithio ko gigatiba-ini then ni mamwe tuma maundu maria marendekithio na muno makiria ucio ni mwena wa Kenya Kwanza turoiga ihinda ni kinyu tuthurime gatiba itu weru kana ona twagitira ndeto no tukumigitira ke watho nigetha tucoke na recommendation cia gucenjia watho ni wega nyambe njire muthikiriria witu ithuĩ tutire na merekithia twendaga na no wega kwaragia ndeto no igua nyumba nini iciraga tu no wega kwira muthikiriria uria gwathire riria tuonire andu ane manji negeneri na tukimenya ni manjia kurehe ndui mokaga na iyo ndu utaramenya cia muthemba uriku magithi makiandika marwa kona uririkana makilink marwa social media na makirehe mitambo-ini makiuga ati hena maundu maria mena marenda mathi makariririo ithuĩ na ithuĩ twaikarire na mundu witwo Kimani Ichung'wa akiuga atiriri tutikwariria maundu mariku akirehe maundu mangi no ithuĩ gutiri hindi uri waigua thirikari ikarite thi kauga ati maundu mau mothe urona hau tondu maundu mari ithuĩ twendaga mahetukio nginya uhoro wa kuga CSs mokage mbunge andu aiguire tukiuga tukariririe twokire mbunge tukiaririria mbunge tukiuga atiri ni murona tari wega cabinet secretaries mokage mbunge to amend standing orders niguo twekire na munene wa bururi akiuga atiri he kaundu arona kaundu karia ga to that gender na ndakwira tondu hindi yo mbunge ngine yari no gwati wa guvunjwo ni gukorwo ndiahingitie wendekithio ucio uria wi gatiba-ini munene wa bururi akiuga atiriri angiona twe PG kuria State House akiuga atiriri we mwonu wake gikorwo wi atiriri twethe kihonia kia uhoro wa atumia gukorwo matari represented wega mbunge twethe kihonia guku within mbunge tuke tucire tuone ria tugwika ate tuone kana ni atumia angi meko nominate maigana ona nigetha makinye watho uriku na gutire undu mwena wa Kenya Kwanza iria akorwe kiaririria ukariririo nja ya mbunge maundu maria mothe mendekithia maria mothe tukoretwo namo tiga no mahinda matakinyete tukoretwo kukere kumacirira kuria nyumba ya iciriro koguo ngauga atiriri ni hakwa uhoro wigie gutaruranga gatiba iria iho ati tuke to ratify to amend mbunge ati twitikirie ati mahinya ma mbunge marutwo mbunge matwarwo Bomas ni hakwa ndigakorwo ndi hau muria kire kiara mumero muheshimiwa tondu turigwa Chris Coons guku na turigwa riu ka environment ni gacenjetie ati nikio kuragira uguo na okay kwina Basajo uria uragitongoria mieno ino irathie na mbere ni uria murenda kana ni uria kurendwo turia muria nyite migwate-ina wi ona tukiuga tutirenda no tugwikora haria finally na twaga kunengera na maundu maria ithuĩ tukwenda ta ruriri tugukora maundu maria marahutia andu acio ni mekuhitukio mamateithie o twiroreire mutwambereri ni ati kugigakorwo ni gugahinguka mĩario genuine mĩario genuine no wega tugakorwo ati ni Njung'wa tukaiga metha iguru nigetha ona ithuĩ twambe tucoke kwi Wanjiku tumurie atiriri maitu ni mariku tungicirĩrĩra matuĩke ma mĩario no ndireciria ino mĩario ya ndagĩka ici tondu ndireciria no extension ya bilateral irari kuo mbere niĩ ndireciria no njĩra cia gukiuga excuse ya mĩrũrũngano tondu andu momagira mirurungano magathukia biashara cia andu magathukia economy ya bururi mehithite na unyunjire makiuga ati ni haki yao no oguo igwa mundu gwitwo Kagobega haki yao ni mundu urenda gukorwo ati arenda cooperate outside the constitution tondu gatibe heanite threshold cia githurano na gikacoka ya confirmwo ni appellate court gikoiga ati githurano kiu ni confirmed na anonymous ngoria tiriri Maina mirango no turi hinguraga tukareherwo outsiders makauma kuria mwe ma Kofi Annan magire guthiko kuhoria kuria mwaki kuria kwina ngahiha deliberate kana kuria kwina thayu tondu ithurano cia Kenya very democratic na ciikagwo igacoka confirmwo ni igoti rire ineneri uyu ungi watuika ni munene ukire igoti ria bururi ri no na weri niki ungiuka kwariria tondu wagire gukora mundu ucio winja ya gatiba umurie we tondu wahotirwo ni andu a Kenya marakuima cia kuihuria ri ukurasimisha uria waheo nabathi ni raia agwikira tutige kwihitha kiria gitariho tondu akorwo ni cost of living no we kuria tumite Maina na we ngura ndumite kwa mweri ukorwo guku na no we Raila mena Uhuru wa Njomo haria maratigite cost of living na no menya Raila arehura githuri agitwira gohoro wa uria kinya mabũrũri maracia mathukire na uria kuhitanite na kuna nikio cost of living ndiki no muthe ne cenjetie tone tondu tiwe
we frontage we riu mung'ethaniro koguo ni kung'ethanira koguo ici no iria cietagwo ciĩgwatio na iria tuga ati no ne burete kura toro burete kura igotakia ki igotakia ruhuo na tukundiru na mathina ma kinyaha ni wega tumenye ati thirikari ria twinayo tutigutikira bunge tuika misused ni hau ni gukwiro na gwira tiri maina wa mbere ri ungithikiriria mundu gwetwo kun okita guku ni thabari ya gaika kuma 2018 he kindu kimwe githi wa kururirwo uguo ri denominator imwe kindu kirio kuigwa ikigwetwo hau ni mundu wetwo Raila Odinga hatire handu araigwa mu Kenya ni Raila Odinga uragwetwo ati agiuka 2018 akinyithania Raila Odinga na Uhuru wa Kenyatta ayukaga 2022 akinyithania Raila Odinga na mundu gwetwo ati William Ruto ati marie agiuka ru ni acokire 2023 Raila Odinga. Number 2, mafururi maya metagwo big brothers kana mafururi maria makiri established matuira gate twi banana republic tutifuataga watho matuire mahuraga moi ni kwa gukorwo ni gutongoria na gacuguma tukirehe katiba itu tukiuga katiba ino ni twamigitira na ndikana hutio ni mundu nginya ithui andu a Kenya irie twehe aria tweheire katiba ino tukamihutia mundu uyu uma na njaru ningi gutwira katiba ino yanyu ni mumifuatire muno bai mutigana na mumiga kandori no atuka gutwira katiba ino ni mumifuatire muno ni murekire ithurano ndugamu muno na murarikanira na riu ni tunguona mucenjie na murathi gotini na Supreme Court irathana irauga na by the way ngwire ri ungiririkana andu aria metagwo observers a githurano giki maugire matire mona githurano kiekwo na njira ya mutaratara na waragania ta githurano kiria giekirwo guku makiwa nginya process ya igotini na ni ma process ya igotini yari open utire mundu utamenya uria kurathi TV ciothe nginya cia rurani cia thia ikaheana uhoro uria weka atia kwaria ma gutire kwagia githurano kirari na njira ya waragania ta githurano kiria turekire no ngienda kumenya Raila Odinga koro kwari na kaundu guo ka kuhithanirwo kwi kindu gitagwo maundu kwi maundu maumiragirwo uguo andu materitwo taru tungihithukirwo haha ni mundu gutire mundu ungikwira ati ure na guko no nginya turugame ithuothe tuwike atia korwo githurano ku kiari kiye kana korwo kwari na waganu maundu maria urona guku ma maandamano magiekirwo muthenya ucio wa githurano ka mweri ucio wenana niguo ngionire maundu andu moge ihiri gwika atia ni kwahitana ungithikiriria nginya ungirona macira maria matwarirwo maite ici ingi nginya cia bunge nginya cia MCAs gutiari macira maguthi gu challenge githurano because ndigweciria ndigwakinyire petitions yakinyire 20 bururi mugima cia MCA cia MP cia governor cia cia women rep ciothe ciakinyire 20 tondu andu ni mekire githurano makigwa ni mane maiganira ona mundu wothe wari handu nja ni aigwire githurano kiuri giekwo kiagiri agiko uguo ruguo gwathi na tugifuata watho ri murenda gutwira ati katiba itu ru ni yagirire muno ru tutige kumifuata twajiririe maundu mangi mana gukunja no aya atiri tugithi thino wa point yo wiga ya inclusivity ri Raila kuga tutirenda ni kindu thirikari-ini Kenya Kwanza kaugithi tutia muhewira thirikari-ini gutire nyusu mukate no Raila kauga andu Kenya kwa andu Azimio no Kenya tondu no turi Kenya hau muheshimiwa na kwiragwo thabari ndaya njege na ikinya rimwe ri ni makurutwo mamekirwo tondu ndona ta muraihuritie urona ta guthia ati ahoro inclusivity no muto wa mbere ni atiri uguo ugira ndakwira kuma makiambiriria ni wa mbere ndi representative wa muingi na ndi hindi gathie KAYU ati andu ara representation ati ndiu nyambirie kumeka nyamu citagwo marking ati joe kavireno kado ino kado ni heanaga service in that holistic way na bunge yagire kunyita bururi wa Kenya ta holistic one nation uduju mugirada gutwira ati no nginyo hatere Kamau it should be merit all through andu aria mathiete makapply any sort of job magire kuvetwo in merit na maheo wira in merit ni ndenda kuga atiriri we allegation yo yake ya inclusivity ni mundu urenda ati hakoragwo ati henjahirira ati ha ati no korwo ati ndukinyeirie bio no ugatindikwo watindikwo niki na uhetwo agao ni githomo kihanetwo crossboard gutire handu haheagwo na githomo nuthu na kira kingi nuthu every other service of the government turakinya kugaya bia thina uria tuonaguo muthi wa counties na niguo gucokagira gakwira wa createirwo nigetha kugia na confidence at one center of power itagwo ya presidency ndirikoragwo ati iroretwo indo of bururi mwena omwe andu othe bururi Kenya othe ni rikoragwo igikinyirwo ni keki na ciarahirwo in that deliberate
na angikorwo hau ni toho tukinyite Maina giki county tugiritie ciandike wina county cia kwanyu thraci ndiro igatiriri 1/3 mweras ihuria ituci ciothe no 1/3 aciange magethe na no guo bururi wothe hana giki watiru gituinia rwimbo ni itareke gurie Maina what inclusivity bunge tuli thaici Ruth Odinga ni mubunge wa National Assembly. Oburu Odinga ni senator wa Senate of National Senate. Rosemary Odinga ni mubunge wa Iyala. Mwanake wetwo Odinga Junior akoragwo kuria county ya Githumo. Urenda kunjira inclusivity yoka ha wetwo mugikuyu no he nyumba imwe ina andu ana ati maikarite uguo kwao mucii gukaga ngari JK inya nyumba imwe ucoke unjire horo inclusivity twikaga inclusivity gwo kamugikuyu bali ya andu amena hakaria inini ogutikorwo family ngitiga family ya Odinga na he ungiru uroka metha-ini na kenda gutuika president wa gatano ngira nigetha riu nyumba imwe niwe ritwathaga ndirenda andu mamenye ati uhoro tu wa muingi wa Kenya ni uhoro wa family imwe itagwo ya Raila Odinga na andu ake ahau and you see tutingitikiria inclusivity ni kugatiriri aikono marauga ati koguo ni ndira kumenya atiriri koguo ni rauga andu aria mathurirwo na andu aria mahetwo wira na merit meherio guke no we wathire ukoya nomination ukahe muruguo ukoya nomination ukahe mwaru wa nyukwa ukoya nomination ukahe muru wa nyukwa ukoya nomination yengi ukahe mwari guo kamutwara Iyala hau hathiri horo wa inclusivity no kwagwo to muiko wandikitwo mundu athire ndoi Kagombe ndoi Bazenga ndoi Maina Kihumo gutire mundu oye athire akiona wira wandikitwo gatheti-ini akiura akiandika agethi gwituka nowe wahetuka akiandikwo ni wenda kwariria ndeto ciake mundu agethi akiona ni akwenda kurugama giti agethi agikira iratathi agethi agikira ritwa riake iratathi-ini agethi agithurwo ni andu ati urenda kuga atia ati eherio reka tambe tukiria nigetha tugicokereria tukorwo tugitiria ndeto ino na no guo niguo guikara reke tukiria guorire no muhaka we must start tall no wega ni tukuona mweshimiwa na no kuhi rui rimwe muga kwira nguraro ni kuimbirwo ringi hi githingiria giki ni giukuna hinya muingi muno ati ona turi bindo ndira kumakia muthikiriria mwiroreri ni amea yo ni massage tukorwo tugicokereria tukorwo tugitiriha ndereti rucine rwa umothe turathi na mbere na kumurika uhoro ye miario no ikoretwo githie na mbere muthenya wa ira ni marakorio magikiaria na no kora tuga technical team ikothie ukena agenda ira cigukorwo ikiariririo bunge iratuika riu ina wira niyo ina cavi ithie thondeke watho wa kugitira miario ino igukorwo githie na mbere turathi kuraihu turacokereria Kameme TV. Omothe ndi mwena wa Laikipia na twaheana makiria ya nyumba ile tuga household 550 magana 550 tukiteithia andu aria matakoretwo mena irio. Thaici ndi mwena wa Kurum guku ni Laikipia North kuria tukuheana makiria ya micii magana 7 irio. Tuhaha ni undu wa loto. Nĩ tukwira uthake loto tukwiraga 25% kana gicunjĩ kia 25 ithiaga guteithia a Kenya aria maremereirwo ni maundu taria matengeraga na maundu ta macio tuha kuonania uguo niguo twikaga. Thank you for your help. Together we are changing lives. You have been prosecuted of delivering. Kenya ukara mukungu kwa guthira haria mukawa-ini ri. Niko mwire Chungwa ya mutheki hejo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumukora. Akwegekaga nginya ukoneka aria gituri. Na goko. Kwaje ukamakia nginya koro. Pole. Hega. O muthenya wa keri nginyagia wa kana. Niĩ tetahitia. Tabokire. Kwani unalia? Ngai. Cia ndata emwe na nuthu. Guku gwa Kameme TV. Muthegi wa ruriri. No menya thina ni umwe. Kandi no amenyere amenyerete baithikiri. Wona yagurirwo ngari. Akwambia gucocera. Iyo no acocere.
Jogo ya gĩcagi ndĩkuaga taũni-inĩ. He, anga ndagwĩkĩrĩra maingĩ. Gũkũ tũthimaga tũnini tondu maya maĩ no mokũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga we. Ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ. Nĩkĩ ũrauga? Kĩroko gĩkĩ gĩothe athire kũ kana athire mathiko? Mũndũ no megwakia ro. Kamũtugo kau gakoragwo na andũ othe. Hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao. Ndiumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ? Nĩ wagire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhĩ haha. Aiya. Weta tiga gũthumbũra. We tiga itherũ. We ndũkahutie. Maisha bure gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ne twagicokereria na nikereka ria gutiriha turathie na mbere na deleti tugitiriha yegemainie na miarierio iragithie na mbere ya amemba atano kuria bunge ya bururi mwena wa Kenya Kwanza ugitongorio ni mundu gwitwo Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa mubuga kuria Gikuyu majority leader na mwena wa opposition kana wa Azimio ugitongorio ni Kalonzo Musyoka na turiro hau thiini wa ndeto-ini no Mheshimiwa Gakuyari ndo nituriga gutiri ndu guthie na mbere kwina timu iria yathuritwo na iria yatwarithagia na mbere maundu megie IBC na thaici nitui no marare mucara by the way nitui ni marugamite nigetha muthee tumutie na tumuthikiririe koguo ona tukiugaga nitutige kumuthikiriria hari ona maundu aratuma marugameka na andu magaikara pending na mathuritwo na makehitithio nigetha tuthikiririe muthuri uria kuga koguo no tumuigi no turi kora tukirira na rimwe tuhingitiriria ringi mutwambere reke njuge kiria kina bata muno ni gukorwo wina andu maraikia maitho kabere na korwo tutire na representative thini wa direct no tukorwo tukihauka no riu mwena uria witagwo wa thirikari twina chairman uria kocha wa gikaro na twina mbarire hau ndireciria kugikinya handu mone kindu kina njeneni magire kwira andu haha ni ndona ta hari kona through pass ithuĩ tũngĩgeria na tũngĩgeria kũgũrũ tondu munene angikorwo hi kuri undu in his own way aikorwo kuri undu aikia maitho akona angĩenda gũteithĩkĩra haha ri ona ithuĩ tũtingĩkorwo tũrĩ acerere na timu ĩyo ĩ hau tondu timu eligible ni ndireciria ni yagĩrĩire gũtũheherera na twĩre rĩu haha ri kũrĩkana harĩa twakinya haha rĩu nĩ ihinda rĩa gũthinĩkĩra karuku koguo rĩ tondu haha he karuku karenda gũtindĩkwo na ndirĩ na thĩna na ũhoro ũcio wĩtagio wa constitute IBC na no njuge ona meciria ma mũnene gũkorwo nĩ yambire gũtake slow no wega tondu bũrũri ũyũ wĩna bata gũkĩra mũndũ individual na angĩkorwo nĩkĩo kĩrondo kĩrĩa kĩarĩ kĩnene biũ gĩakĩoneka to kĩoneka tarĩkĩo gĩaciarire maũndũ maya no wega rĩngĩ ũguo gũkinyĩte mahinda atĩ andũ no makorwo macokanĩrie mĩario ũhoro ũcio tũhĩtũke tondu ndĩreciria katiba itũ nĩ heanĩte wega ũrĩa process ĩyo yagĩrĩire gũ take place na ĩkorwo he andũ hena lakuna gũthikanĩrĩria kũu kũheanĩtwo ihinda no gũthikĩrĩrio no kamweke kau rĩ angĩkorwo he kamweke kangĩ ka waru gatarĩ haha gataroneka rĩ nĩho ndakwĩra atĩ timu ĩyo ĩ hau kĩharo kĩu no yagire kwihanira na andu na ya twira ni atiri ithuĩ na ithuĩ rĩ kagwace gaitũ handũ hatwĩrwo twetagĩrĩre rĩ no kahagĩrwo haha kabisa ihanire thank you tukinikiria mheshimiwa devolution conference irathie na mbere kuria Uasin-Gishu kuria mekuria Eldoret nginya muthamaki nikuo makiambite hema ni tondu wa kio gomano giki na no warakihingura then tukabireka miaka 10 ya devolution ugiuga tuthiete atia abere devolution ri ni it was a very welcome idea kana ni undu wari mwega muno wa ihinda riu ni undu wa maendeleo maria makoretwo kuo marehetwo ni devolution ati thiku ici ni uthie ugakora wathie uguo Nyandarua ugakora nyumba ya miambato iria cia ngorofa cia tondu ni kuramenyeka mundu wa yakanya amya kuri andu mari ukaga gwikara ku wathi Murang'a ugakora taguo wathi Nyeri ugakora taguo wathi na Ukugi ugakora taguo kuguo devolution ni kindu kiari kiega muno kindu kiria tu ningiuga uhoro wigi devolution ni ati
magavana maria mathuru kana thirikari cia counties no nginya cenjie gwiciria uhoro wa uria cingi rumia mikaro kana mena matire ya mbeca ciao na ikorwo ikiramata kuringana na strength kana na maundu maria o county gutiri county tari maundu mayo ma mwanya mame heaga hinya etaru gathi na ukumasa mara ugakora wathi ndaro kuni mari uhoro wa tourism wathi Mombasa ugakora ni mari port wathi Githumo ugakora ni mari iria wathi guku gwitu ugakora ni tuli macani wathi kuri no ugakora ni tuli kahwa na maundu ma muthemba ucio wathi kwa mundu gwitwo Bazengo ugakora ni mari airport na biashara cirutagwo ku na njira o county ni ri maundu mayo unique mwacimio matongete na kiara kuria muno okay tuka besha no ke tu wega na gituka mbeca kihuthiro wega ri kwena kindu twitaga o te hathara nego huthiro kindu twitaga waste to energy na riria mari kinya hau metikire kunyitanira maundu mau ri gutire andu mari kuona mbeca nyingi kumakira koguo ngakiuga atiriri county cia identify maundu maria unique kuri cio ri cithondeke mawatho ma kuimbiriria uhoro ucio nigetha ihote na county na ndwari othe megukwo magithurwo county ni maramate county na njira ya gwiciria uhoro wa rucio nigetha ithuĩ twakorwo nĩtwaragia uhoro wa macani county iria tũrĩ ma macani ri tukorwo county igithondeka mawatho megie value addition ya macani mau nigetha mbeca icio igatigwo county-inĩ icio twatiga gũtuĩka macani maitũ tuoyaga gũkũ tũgatwara Mombasa magathi kũguna andũ me Mombasa tũtigĩtwo gũkũ tũkũrĩte maitho tũgatigwo twĩkonotete mbeca icio igacoka gũkũ nigetha tũgathondeka matinga marĩa mangĩ ma value addition agoneka hwa tukathira guku na tugeka maundu ma value addition ku guothe nigetha county cingeje gwiciria horo wa rucio na andu matiga gukoma magiciria na meciria makuhi makuona o thaici ni governor na ndiciria horo wa rucio twicirie uria ona mundu ucio ungigoka wanjiririe mutaratara wa miaka mingi urorete na mbere nigetha haria watigira ri ucio ungigoka akanyitira mwaro handu hariku nigetha tugune andu itu tondu andu itu ona twacenjia andu aria meitini andu aitu aria matuthuraga maticenjagia Mwesho waku ni uriko iguru rigie kigomano giki no muno makira tuke reflect horo bigie mwathanire wa thirikari cia matura leo ni gitina keme communicatetie no tuge ni githirite ni guthie turathie na mbere no tungimurika horo bigie mawega na mauru tungiuga atukoretwo tugithina na njira hanati wa mbere reke njuge ona ni ndingiuga county ciena mahitia tondu wa mbere ni iratuma utonga wa bururi uthie kona ciothe na bururi wa batire hamwe na kiregiuga kiagire kurorwo na njira nene ni horo wigi prudence of usage ya kindu gitagwo resources tondu ngicuthiririe ni ati county ni ciathuire muno na igikorwo ni ciakorirwo ikiaccumulate pending bill citamenyeka niki iricaga utuko na muthenya no ngirora taru county teria nyumite itagwo Nairobi umuthiri we hitite 100 billion pending bill ndu uragia ni kema kiriko gietererwo gigekwo tondu pending bill ti cia muhinde na ti cia muthungu ni cia andu metagwo domestic andu metagwo local investors ngoria andu acio magataithika atia riria manyitirwo migwete na indo ciao na county ndionaga kihoto gia kwamba gukorwo ati makiohoro ucio tari wa bata muno barabara ni twakire ugithio kihingura gavana ndekerire maye ugithio kihingura gavana ndokire giaka irathi cia ICD gavana ugithio kihingura no we gain boga point no mundu ucio investor ucio ndainukirie tene agatuika thuru etano gavana ucio akainuka agokocio nginake akoga pending bill cia gavana ucio ndiko inherit agakuiga on how pending mundu ucio witagwo mwana bururi wa kawaida agateithika ate tondu ni county ciothe ti imwe ikorwo na thina uyu uguo ni magire gucoka baranginyo meuria atiriri county ciario ocia gukorwo ikimemenya andu kana ciari cia guteithia andu na ni ndiciragia aim ya county icio mbere nene yari ya ukinyiria services kuri andu na ona guteithia andu acio kugia na utonga wa matura na utonga ucio wa matura niguo kunderete no kaga biu na no ndu ingienda makiriria ndeto ciao tondu magire kuga thirikari no muga intete mbeca cia nyume gweteri ni cigana tugatwana no kuna mundu witagwo kagombe bunge tuone maneo agoro meguthi kuri hamathire mandu itu nigetha andu itu suppliers na contractors mari huo ona makione ugakena na bururi waku atia
aikorwo bũrũri waku ndũragwĩciria andũ mahũragwo auction o rũcinĩ gwatuka na hwainĩ andũ makwa nĩ depression nĩ ũndũ wa mathĩna ma thirikari na mũndũ ũcio nda supply te Uganda a supply te gũkũ gwitũ koguo county no nyende ikinyirie ikero cia kũrĩhaga andũ arĩa marutĩte mawĩra gavana ũkĩinũka ũgatigana wakiria pending bill ciaku ndũnatigĩra ũcio ũngĩ mĩrigo ĩyo ĩngĩ ona thirikari nene ona yo ikinyoro rĩu tondũ andũ aya metagwo andũ aitũ a locals ruo rũrĩa mena ruo ngoro nĩ rũingĩ mũno tondu andu acio riu tumathĩnagia magaikara andu matarĩ kanyamũ na nĩ andu mũndũ wathire ikuĩte agĩkomba ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ family bank na gũtirĩ mũndũ ũcio kagwĩciria akaheo order nĩ magoti arĩhwo order icio igakinywo na ikaga kũruta wĩra maũndũ macio matiũkaga wega maina na ingiuga mangĩrora mwena ũcio rĩ niĩ ndirĩ na thĩna tondu ũkũria ũcio nĩguo tũrenda wa development na development cirĩhwo no ndũgake maũndũ okenie county no ndũrakenia mũheani wa services no horo ũcio wa pending bill ũcio bazenga ari horo waguo ni ndiũroraga ta wĩici no ũcio ni ndiũroraga ta corruption ni ndĩciragia ta the biggest corruption tondu rĩrĩ maina ũngĩtĩkĩra atĩa mũndũ kĩũmbe oke arute mbia ciake mondo athiĩ bengi arute milioni ciake 10 oke ũhũthĩre wĩ thirikari woe motungata mau woe barabara ake barabara mũhũthagĩre kana oke arehe cuma kana oke arehe uniform kana oke arehe kĩrĩa kĩngĩ arehe ũhũthĩre wĩ thirikari ũcoka wae kũmũrĩha kũu ti kũiya ĩyo ti corruption ĩyo nĩ corruption na niĩ ndĩciragia ũhoro wa by the way na bazenga tũkwenda twĩcirie ũhoro ũyũ tene kanyamũ karĩa getagwo yellow paper ũngĩathiire ona bengi ũthiĩ wĩna yellow paper atĩ wĩna kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo LPO kana LPO ya thirikari ona bengi nĩ cingĩarũire na nĩ cia gũtharana ũguo icio nĩ mbeca rĩu twathire tũkĩnina kĩndũ gĩtagwo the sanctity of the LPO of the yellow paper ya thirikari atĩ thikũ icio na mũndũ ena yellow paper nĩ mũraũ akamenya ũyũ no athiĩ gwa recognize no nginya tũcokie ũigĩrĩrĩku na ũigĩrĩrĩki wa procurement processes cia thirikari nigetha ũgakorwo ũkĩmenya atĩ nĩma mũndũ ũcio kĩheo LPO kwĩ mbeca na kĩrĩa tigĩtio no gũtwara kĩrĩa etĩtio motungata kana indo icio etĩtio arĩho tondũ twa ũcokia sanctity ya the yellow paper na no nginya tuĩke synchronized ya counties na ya thirikari nene ĩgakorwo atĩ nĩma kuna thirikari yauga nĩgakũrĩha kiugo gĩa thirikari nigetha ona andũ magĩe na ũigĩrĩrĩki na kwendwo na bũrũri ũyũ no nginya kiugo gĩa thirikari gĩtuĩke kiugo gĩa thirikari atĩ ndauga nĩgakũrĩha treasury ĩrendekithia gũtirĩ mbeca iria irutagwo gũkorwo pending bills citigũkorwo ikĩrĩhwo mũno makĩria directive iraheanwo kũrĩa thĩinĩ wa county ona thĩinĩ wa department itiganĩte mambe maruta kĩruti kĩrĩa kĩrĩ thoro yao treasury mbere na nĩndaiga tũiga thirikari nene ĩna ministries ĩna sagas ĩna everybody ũkĩikia mĩthoro ya county ona no tusoti iciere no nginya twarane no ndũngiuga atĩ county na thirikari na ndũrũ ikinya oikinya guothe tondũ othe nĩ andũ maheanĩte services yes tuindikĩrĩrie mheshimiwa tondũ wa mahinda tũtigũhota gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere rĩrĩa twĩtagĩra mũthamaki kiugo gĩaku gĩa kũhinga ũmwe nĩ ũndũ ũringĩra mwĩroreri wa Kameme TV mahinda maya nĩ atĩ no gũkorwo maica ti ũrĩa tũngĩenda kwĩna moritũ ma mũtũrĩre but thirikari ĩrĩa twĩnayo thaa ici ĩreciria ũtukũ na mũthenya tondũ thirikari nĩ ithuĩ na mũthuri ũgwĩtwo Bazenga na mũthuri ũgwĩtwo William Ruto na mũthuri ũgwĩtwo Rigathi tũkĩraga rũcinĩ tũgakoma twĩciragia ũhoro wa mũkenya na ũrĩa maica maku mekwagagĩra na ũrĩa megũthiĩ na mbere makĩagĩraga na koguo karĩko karĩa twarĩkanĩire hĩndĩ ya gĩthurano kana hĩndĩ ya campaign ithuĩ twĩ thirikari ya Kenya Kwanza tũtirĩ twauma hau na noho tũrĩ mahinda no mathiĩ ũguo makorwo magĩthiĩ memaritarĩtwo no andũ me mwena ũmwe na marorete thabarĩ ĩmwe matiremagwo nĩ gũtwarana nawe na andũ mendanĩte gũtuĩkaga thegere igĩrĩ ciendaine itiremagwo nĩ mwatũ koguo niĩ ndaũria mũthikĩrĩria na mwĩroreri na andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ rwitũ tukirĩrĩrie ũguo tunyite ũguo twĩ njĩra-inĩ na niĩ ndarora tondũ ũguo ũrathomete gĩthomo gĩkĩ economics ndarora harĩa economy ya bũrũri ĩrorete we are on our way to recovery tuthiĩte tũkĩrĩte na tũkĩnina mĩaka ĩngĩ mĩeri ĩngĩ igana ona mwaka ũmwe ũgĩthire mĩaka ĩrĩ nĩ tũgũkorwo twacoka harĩa mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ atũtigĩte mheshimiwa mwĩhoko witũ nĩ gũkũra na gũkorwo atĩ mĩhuko itũ nĩ mĩikaru wega kahinda kararĩ ho kinya cuca-inĩ wĩ gũkũ Nairobi na nĩkuo gwĩtagwo Gĩtama
arakoragwo agitara hathara na no kiuria atire yuri okire kuria ruro aikorwo niguo akaire kugo ndireciria gutiri kindu kia bata tariria uchumi urakorwo kiarahuka na uchumi kwa rahuka ri ni andu enewe kuigua ati kwina change mawira ni mahinguka na angore biru tacu turuga ni ciarihwo na andu ni mahota gukorwo magikunyukia tuthie na mbere kugo ndiroiga thirikari ino tondu ni itu haria tuna na muheshimiwa wa Gatundu South ni ati wira ucio tuhetwo ni katiba wa oversight ni twagire ku maximize tutigirire ati ni twatigirira makinya maria marekekane maria magire gwikwo na uria mundu uria wetagwo mukenya agire gutungatirwo niguo aratungatirwo na nigetha ona andu a Kenya magire na confidence na thirikari kiringi mera ni magire na mwihoko na metikire gutrust thirikari ro ikuo tondu tutire tungitikira kororio north agikorwo ni turona north gutiri na maciaro no turiruma hau gatagatika njira na tukoiga aca riu haha twathie north kwina hathara twabe tukare twabe turimire south kiria nigetha kiria turera kugetha kihota kuoneka na ndamwira kiria gituma tutonge ni kindu gitagwo production itikirai gucoka urimine piu na urime gukumia na fertilizer ru ni iguire ni ukire kinya 2,500 na ni wona gwitu kuria gwitagwo kirimaini mutiragira fertilizer iku mwaka mugima na mutiramigira na ni araithi ni ngune akaheo subsidy ni tugire fertilizer yo na muthamaki wa bururi raugire no ikuhiukitha no ringi ikaikuruga kinya itu ya macani niyo ya kahua nigetha andu itu kiro kia kahua wikira fertilizer giteithiririe ati ona ngoro ina kaika kamwe uciarithie na guciarithia ku no kukulitu kabaita na hatire nganja wona twaciarithia hatire nganja kana wiria-ini kana we gicani-ini kana we horticulture ithuothe no turicamania twina kanyamu naguo wira witu na kagombe ni gutigirira mikakati ya thoko ni yakirirwo ngia nene na thoko citu ni ciarama na ni twatiga kurehe indo iria tungihota kuihe guku nigetha citu cione aguri. Thank you. No agamuno makiria ni tondu mahinda tukinyi hau no tuguthi na mbere na gugicira matuko mangi ni tondu no kwamba turagithie twambite kiondo giki na matuko no guthie maragithie koguo no tuguthi na mbere kwa tukigario na mieri no auga 6 uguo mwaka umwe nigetha tukahora ndurumeni tukona haria tukinyite haria twatigirwo na haria turi muthenya wa umuthi. Haya ni tondu wa mahinda na Kenoni na ni mwihoko wa Kiambu akorwo akioerera mwaro na nigetha tuterebe thiini wa ikereka riri ringi twingira thiini wario gukiragwo maingi ni thumu ndikwenda kuingija gukira hau ni tondu wakana muno itunyaga nyama reke nyoni ageni akwa murango njiguaga mundu ni oragira ikombe-ini iti matuko macio matene ngai njega na thengi ni tondu wa guthie na mbere na kunyitirira kana kunyitanira na ithuĩ guku gwa Kameme TV. Thank you.